Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mifango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta ya Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ,
na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini, ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega, na wĩrĩ ũcio mũriganĩtie igua ũiganĩire, na wakorwo ndũiganĩire ume ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwire igua ũiganĩire, tondũ gũkũ andũ arĩa mekuo nĩ a Ngai, na andũ a Ngai nĩ maiganagĩra. Na akorwo ndũiganĩire ume wĩke atĩa? Ndũkĩrĩ wa mwena ũcio ũngĩ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndagoca Ngai mũno tondũ nĩ ndona nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Ngai akũhotanĩra mũno na gwĩke maũndũ mega motugi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngoigua mũgambo ngamaka, Ngai akĩnjĩta arĩ igũrũ na ndamenya ndiĩrirĩte. Nĩkĩ mũroiga? Bwana asifiwe sana. Ngoigua mũgambo ngamaka, Ngai akĩnjĩta arĩ igũrũ na ndamenya ndiĩrirĩte. Gũkua niĩ Ngai kĩo mwaki-inĩ.
ciarithio nĩ Hezekia rĩrĩa tũmĩirwo Isaya amwĩre Gae nĩegũkua wũi njagĩte o kaũndũ kamwe ndane kangenie Mwathani. Hezekia aigua ciugo icio ona rĩarĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio ũthiũ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia kana ta Joshua hĩndĩ ĩrĩa oire Ngai rũgamia riũa na mweri ũranena moria ya thũ citũ itiga tũnine ciĩranĩro njagĩte o kaũndũ kamwe rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia kana ta Joshua hĩndĩ ĩrĩa oire Ngai rũgamia riũa na mweri ũranena moria ya thũ citũ itiga ciĩranĩro ciaku inge njagĩte o kaũndũ kamwe njagĩte o kaũndũ kamwe. Hezekia aigua ciugo icio ona rĩarĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ njagĩte o kaũndũ kamwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgũkua we nĩ ũgũtũra muoyo. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii, maũndũ ma Alawii 24 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 10 no ndagĩka nyinyi mũno no ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na kĩgoco kĩu mwagoca nĩ gĩakenia ngoro yakwa mũno na ndamenya he handũ mũrorete na he handũ muohoretwo na he handũ mumĩte. Mwathani arogocwo. Na he handũ mũthiĩ, he handũ mwĩkĩte atĩa, he handũ mwĩkĩte atĩa, he handũ mũthiĩte na hau mũthiĩte Ngai aromumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 24 kamũra-inĩ ga 10 toigai thutha wakwa, na rĩrĩ mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli, ugai na hinya, mũrũ wa mũtumia Mũisiraeli no ithe arĩ Mũmisiri-rĩ agĩthiĩ gũcerera ciana cia Isiraeli, nake mũrũ wa mũtumia ũcio Mũisiraeli makĩũgitanĩra na Mũisiraeli ũmwe o kũu kĩraro-inĩ. Ĩro cio mũriganĩtie, njũgitano ti hĩndĩ ya mbia, gũkararania ti hĩndĩ kwambia, njũgitano ti hĩndĩ yambĩrĩria, yambĩrĩirie tene ona kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ yarĩ o kuo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ugai ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke thome thĩinĩ wa raini ya 11. Mũrũ wa mũtumia ũcio Mũisiraeli
agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai ũru. Agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai. Haleluya. Agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai. No ngĩona ũndũ wandĩkĩtwo nĩ ũru thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũru. Mũisiraeli agĩcambia rĩtwa rĩa Ngai ũru. Bwana asifiwe sana. Akĩmũruma, nao andũ magĩkĩmũtwara kwĩ Musa. Nake nyina wa mũndũ ũcio etagwo Shelomithu, mwarĩ wa Dibili, wa mũhĩrĩga. Nĩngenaga tondũ tũthomaga hamwe. Bwana asifiwe sana. Wa mũhĩrĩga wao. Shelomithu, mwarĩ wa Dibili, wa mũhĩrĩga. Ũguo nĩguo nyina wa mũndũ ũrĩa mũrumani. Hayai, twĩ hamwe. Ũguo nĩguo nyina wa mũndũ ũrĩa mũrumani. Bwana asifiwe sana. Nao makĩmũrangithĩria nĩgetha mambe matuĩrie ũhoro na kanua ka Jehova wa ũrĩa ugai na hinya wa ũrĩa. Mũndũ ũyũ nĩ gũcera acerete kĩraro-inĩ gĩa Isiraeli, agĩthiĩ akĩaga hadabu na akĩaga mĩtugo kwene mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ĩro cio mũriganĩtie, gĩaga na mĩtugo wakinya kwene mũciĩ. Mũndũ ũyũ akĩaga kũgĩa na mĩtugo na akĩaga kũgĩa na kĩharĩro kĩega, akĩambĩrĩria gũkĩrĩra Ngai wa Isiraeli, akĩambĩrĩria kũnegena nĩ tondũ wa Ngai wa Isiraeli. Andũ aya makĩambĩrĩria kũigua ũru ngoro na makĩambĩrĩria kũrakara. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ na nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa mũndũ ũyũ gũkĩrĩra Aisiraeli na Ngai wa Isiraeli, andũ acio no kũmũthikĩrĩria mamũthikĩrĩirie. Andũ acio no matũ mamũtegeire. Akĩaria ciugo cia ũrathoni, akĩaria ciugo cia kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai, akĩaria mĩgambo ya iguĩkaga ĩ mĩrũrũ. No andũ aya makĩmenya nĩ ihinda ikinyu, tuoe mũndũ ũyũ tũmũtware moko-inĩ ma Musa. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, moigire nĩ tũkwenda gũtuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Onawe mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mwana mũnyinyi, amba ũtige kũũraga, amba ũtige gũtuĩra, amba ũtige kũnina. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Amba ũtige gũtua ciira, amba ũtige kũharagania, amba ũtige kũnina. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ. Tero cio mũriganĩtie, tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova. Andũ aya nĩ maiguĩte mũndũ ũyũ akĩrumana. Andũ aya nĩ maiguĩte mũndũ ũyũ akĩaria ũru igũrũ rĩa Ngai wa Isiraeli. Andũ aya nĩ monete kanua gake gakĩaria. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ andũ aya nĩ matĩĩte Ngai wao. Makiuga tũtingĩoya watho moko-inĩ maitũ, ona tũtirĩ ũndũ tũngĩtua ciira. Nĩ tũgũtwarĩra mũndũ ũyũ Musa nĩgetha akamũtuĩre ciira. No nĩ tũgweterera gũthikĩrĩria na kũigua kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Amba ũtige gũtuĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie. Amba ũtige gũtuĩra mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake. Amba ũtige gũtuĩra mũndũ ũcio mũtungataga nake. Tuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ matuĩrie ũhoro kuma kanua-inĩ ka Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ gĩthirikana wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kuma kanua-inĩ ka Jehova.
rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria iroto cia andũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria cioneki cia andũ. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kuma kanua-inĩ, tondũ ona arĩa marotete na manarota nĩ magarũrũkĩte, tondũ ona arĩa manarĩrio na magatũmwo nĩ magarũrũkĩte. Bwana asifiwe sana. Na makona nĩ wega morage na manine, na niĩ ngatua matua ta Mũisiraeli, kwaga gũthikĩrĩria kuma kanua-inĩ ka andũ, kwaga gũthikĩrĩria kuma kanua-inĩ ga athuri kana atumia kana anake na airĩtu. Ndikũraga na ndikũnina, nĩ ngwamba gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Ndikũharagania na ndikũhurunja itaiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ, itaiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtua cira, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra, atĩ moigire mambe matuĩrie ũhoro na kanua ka Jehova ũrĩa mekũmwĩra, ũrĩa Jehova ekuga meke guo. Jehova oiga ũragai na mahiga morage, oiga thengiai meke atĩa. Bwana asifiwe sana. Oiga moherwo mohe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo prodigal son. Mũndũ ũcio arĩte indo ciake akanina, na ngenagia mũno tondũ mwĩtaga njamba njũgĩ, tondũ arenda gũcoka kũnjĩra nĩ atigirwo moko matheria acoka mũciĩ. Githĩ mũthuri ũcio to nginya angĩakĩmũrorire na ritho rĩa tha, tondũ ona thoguo mũnyinyi endia mũgũnda rĩ, kana ta Njũgũ na Itũ angĩendia mũgũnda wake rĩ, oke akwamĩrĩre hakwa gĩti-inĩ rĩ, sintamũbunguria akaharĩa na ũgĩe mũtwe. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ indo ciake nĩ arĩ. Mwathani arogocwo. Njamba ĩno ndĩmĩtaga njamba njũgĩ, gwĩtia indo ciayo tene, ĩmenye maica tene, nĩgetha ĩrigie na Ngai. Haleluya. Nĩgetha arigie na kĩ? Nĩgetha arigie na Ngai. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Ithe ndamũtuĩrĩire na ndamuorotire, ihoya rĩake nĩrĩo rĩacokire, tondũ atũrageraga Ngai. Ingĩkona mwana wakwa oimĩte na thome muoyo akĩnjokerera, no ngakena na no ngagũcokeria ngatho. Kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũgũtuĩria he Ngai nĩ ũgũkĩona, na maũndũ marĩa ũkwĩrirĩria nĩ ũkuona magĩkuma na thome, na gĩkeno nĩ gĩkũgĩa, ndũhio nĩ ĩkũgĩa. Mwathani arogocwo. Na maũndũ nĩ mekũgacĩ. Bwana ndinakiuga mũkĩrĩa indo i, mũthiĩ mwĩtiei. Haha nĩ hau, haha nĩ hakĩ, haha nĩ haũgi. Kĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte ũtuĩrĩtie he Jehova, ihinda rĩa Ngai gũcokia ihoya rĩaku ndakwĩra nĩ ikinyu. Ihinda rĩrĩa rĩothe ũtũrĩte maru-inĩ ũtuĩrĩtie kĩrĩra he Jehova, wĩhokeku wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Wĩra ũrĩa wothe ũtũrĩte ũrutĩte kĩgongona-inĩ, nĩ ihinda rĩa Ngai agũcokeria ihoya. Wakorwo handĩte mbegũ ndũrũ, nocio kũgetha. Wakorwo handĩte thayũ, ũcio noguo kũgetha. Wakorwo handĩte ũthingu, ũcio nĩguo kwamũkĩra moko-inĩ maku. Tuĩria kĩrĩra harĩ Jehova ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie, tondũ nĩ aharĩrĩirie maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nao makĩmũrangithĩria kũmũrangĩra wega, nĩgetha mambe matuĩrie ũhoro na kanua ka Jehova wa ũrĩa twĩ hamwe, wa ũrĩa megwĩka atĩa. No andũ aya ũmenyo na magĩtuĩragia ũhoro he Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ maiguĩte wĩra wa Ngai ũgĩũkĩrĩrwo, nĩ monete Ngai wa Isiraeli agĩcambio ũru mũno. Nĩ wonete na nĩ ũkoretwo ho wĩra ũyũ ũkĩorotwo, wĩra ũyũ ũgĩcambio. Nĩ ũiguĩte ona nĩ ũikarĩte metha-inĩ, gĩthiri ũyũ wa nding'ũri agĩũkĩrĩrwo mena wa Ngarĩ wake. Nĩ thĩna. Nĩ ihinda rĩakwa gũtuĩria kĩrĩra harĩ Jehova, menye ũrĩa Ngai arenda na wĩra wake, no ti gũtuĩria kuma harĩ we. Mwathani arogocwo. Ndigũtuĩria kuma harĩ mũndũ, ndigũtuĩria kuma harĩ athamaki a thĩ, ngũtuĩria kuma harĩ, tondũ Jehova nĩ ekwaria na nĩ egwĩka wega. Maũndũ marĩa macambanĩtio
maundu maria maritio, maundu maria maiganirirwo igenyo, mothe nĩ tũmaiguĩte na tũkamamenya na tũkamataũkwo. No ti ihinda ritũ kuoya mahiga kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Ti ihinda ritũ kuoya hiũ twambĩrĩrie kwĩyũrĩria. No nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũtuĩria kĩrĩra harĩ tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Mwathani arogocwo. Nĩ ũcambĩtio kwanyu mũciĩ, ũgokĩrĩrwo itũũra-inĩ, ũgokĩrĩrwo biacara-inĩ, no keiguĩra no gacambio ũru mũno, no gokĩrĩrwo ũru mũno, no korotwo ũru mũno. Haleluya. O nginya andũ makenda kũira ngoro nĩwe. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, tiga ihenya, tuĩrie ũhoro harĩ, na watuĩrie ũhoro harĩ Jehova, andũ arĩa othe makuorotete, andũ arĩa othe magũcambĩtie, andũ arĩa othe magũthinĩkanĩtie, nĩ mekũmenya we watuĩria kĩrĩra harĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ nĩ aragia na ageka maũndũ manene. Ngai ũyũ nĩ acokagia ihoya, na Ngai ũyũ nĩ egocithagia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue thĩinĩ wa raini ya 13 ũrĩa maandĩko maroiga. Mathiĩ gũtuĩria kĩrĩra harĩ ũ? Jehova ararĩria andũ othe. Kĩa itwarie Jehova ararĩria andũ othe. Gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ warota. Ndĩrona iroto iria mwarotaga atĩ ũteng'eretio nĩ mũrũthi, ũkĩrĩa mũgate na soda cia wana, ona cio kũrĩ andũ matarĩ. Haiai, nĩ njũĩ wanarota wĩ gwa tata wanyu ũgũrĩirwo nguo njerũ ya thigũkũ. Iroto cia wana na nĩcio itũrutaga kũrota we. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩambĩrĩria, tondũ kĩroto kĩa mbere gĩtiamakirie ithe na nyina wa Jusufu. Kĩroto gĩa kerĩ nĩkĩo kĩamakirie Jakubu na mũka. Kĩroto kĩa mbere gĩtiarĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Kĩroto kĩa mbere gĩtiarĩ na kĩ? Njokeria. Kĩroto kĩa mbere gĩtiarĩ, no kĩroto gĩa kerĩ nĩ gĩa kwambĩrĩria kũgimara iroto-inĩ na gĩa kwambĩrĩria kũgimara cioneki-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu agĩthiĩ akĩmera, ona no ndotire rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũcũrũmara metha-inĩ na matirenda kũigua iroto. Ta Makamamu niĩ nĩ ndotire rĩngĩ, na ndotire rita rĩrĩ ndotire ũndũ ũngĩ bani. Tondũ ndotire kĩroto itaraerewa. Ndotire na riũa na mweri na njata ciothe ikĩinyanamĩrĩra. Nĩ Jakubu arĩ mũndũ wa Ngai kana ndarĩ mũndũ wa Ngai? Agĩtaũkwo gĩkĩ kĩroto gĩa kerĩ nĩ kĩagĩa na hinya. Ĩni Ngai akũrathime. Ũrĩra Isa mweri rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩroto nĩ kĩagĩa na ũndũ ũngĩ, ti ũrĩa tũmenyerete kũigua, ona ti ũrĩa tũmenyerete kwĩrwo atĩ riũa na njata na mweri ciothe niĩ mamu na dad ndotire ikĩnyinamĩrĩ. Bas bare kĩambĩrĩria. Onawe kĩroto gĩaku gĩa kerĩ na gĩa gatatũ nĩkĩo gĩgũtũma ũgerere ruo-inĩ na ũgerere thĩna-inĩ, no ũrĩrigĩrĩria na marũa ma ambassador macainĩtwo haha kĩanda. Mwathani arogocwo. Na makahũrwo mũhũ nĩ tondũ wa kĩroto gĩa kaigana, na nĩ tondũ kĩroto nĩ kĩratuĩrio harĩ Ngai. Kĩrĩra nĩ kĩratuĩrio harĩ Ngai. Ũhoro nĩ ũramba gũtuĩrio harĩ Jehova. Ngai ũyũ ũtũmĩte ũrote kĩroto gĩtaraereweka, na rĩu nĩ ũrotete kĩroto kĩgima kĩrainainia nyũmba ya thoguo yothe. Kĩu kĩroto nĩ gĩgũtwara revo ya kũraihu, na Ngai oka gũkũguũrĩria ũrĩa gĩtariĩ, egũkwĩra tiga kũmaka, move on. Tiga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Hĩndĩ ĩrĩa ũrambatĩra revo ĩyo ĩngĩ, mbara ĩkoragwo ĩndi, na noguo nakĩo kĩroto gĩkoragwo kĩna hinya. Ta rĩu niĩ nĩ ndotete. Ndĩmwĩra ũrĩa ndotete tene mũno rĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndotete, na harĩ ũrĩa Ngai atũmĩte ndo, na Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ ũndũ wanekĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai anetĩkĩra kũhitha ndundu.
ona riria twananurwo mitambo-ini tukanurwo tukaigua wega ukaigua na turi akumuthe we na riu no twetereire kabara kangi ka muico nigetha turuge mwena uria. Haleluya, nikaroka we eterere we. Bwana asifiwe sana. Kabara gaka gaguguthingithia tweria kirira hari nake Jehova ni egukwarĩria na ni egukuonia uria ubatie ni guikara na kurugama. No kiroto na kioneki giki ni gia gutuma ucainirwo irua. Yusufu ni ndagwitikiria wake makumbi. Haleluya, tondu thina ni uro no rugamirire andu aya. Haleluya, no teithia andu anyu a Isiraeli ona nyumba ya thoguo wahota kumiteithia miteithie. Mwathani arogocwo. No ni kiroto kihumo-ini kiari na thina, no ni tondu wa gutuiria kirira hari Jehova. Ngai akihotanira kiroto kia Yusufu. Ngai arohotanira kirira giaku. Ngai arohotanira kiroto giaku. Ngai arokuhotanira guthingithio-ini kuria uthingithitio. Ngai uyu arokuhotanira na ndukanende kwendwo ni mundu wina mwiri na thakame ona ari muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa, na ndukanethe beba kurimo. Ni ndingimainamirira. Bwana asifiwe sana. Na ndiyeyugithagia, ni ndiyeyugitha na to acio ona aria mari hinya-ini kiroto kiria ndotete gitiithata kia wira wa Ngai. No nginya kirende giki gikinye, no nginya anake aya makinye, no nginya iretu aya makinye, atumia no nginya makinye, na aria mohetwo no mekuohorwo. Daimono ikiendaga na itekwenda na mokuohorwo na murathimwo na mutongio no tonga wa matu-ini. Daimono cienda kuhoroka igoroke ona daimono ciohoroki ni ciao thiini wa ritwa ria Jesu, tondu ni ihinda ria kioneki kioneke, ria kiroto kioneke, na Ngai unjehererie aria ng'uru othe, aria othe magiragia wira uyu urugame, wira uyu thie na mbere, tondu ngwamba gutuiria kirira hari we. Kana uguo ndiraigua. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai acambĩtio wa Isiraeli kiraro-ini, andu aya makiuga rekei tuhorere, rucio niguo tutunganaga na Musa, rekei twambe tutuirie kirira tuigue uria Ngai ekuga. Ona unyongetwo amba utige gutua cira, ona uikĩtio irima amba utige gutua cira, ona wenjeirwo mutaro amba utige gutua cira, amba utuirie kirira hari. Bwana asifiwe sana. Yusufu ndamakirio ni marima maria enjeirio ni ihĩĩ cia ithe. Na tiga ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya Yusufu endirio kwĩ mũhĩrĩga wao, endirio kwĩ nyũmba ndĩngĩamwĩkire ũru. Aishumaeli kaĩ marĩa Ishumaeli arĩ ũ? Joseph arĩ ũ? Jakubu arĩ ũ? Ũguo agũrirwo nĩ nyũmba. Bwana asifiwe sana. No ihĩĩ cia nyina itiakũrane na itiataũkĩtwo. Haleluya. Ngai arotũma ũgwĩre moko-inĩ ma andũ ega. Mwathani arogocwo. Na ũgwĩre moko-inĩ ma andũ anyu. Thũ igĩciria nĩ gũgũthinĩkania cia gũthinĩkania, ũkagwĩra moko-inĩ ma andũ mena hinya wa Ngai, tondu Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue kamũra-inĩ ga 13. Pastor Lucy tathomera kamũra-inĩ ga 13. Nĩũkinyire hau? Mũra-inĩ wa 13. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Ugai. Sokera rĩngĩ Pastor Lucy Njoki wa Mwaura. Itanjĩra Pastor Lucy Mwaura nĩ baba wanyu kana? Nĩ baba. Ngai arokĩgocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũtheria. Pastor Lucy Njoki wa Mwau, pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ, nĩ atũhete marũa nake tũkorwo kuo. Tacokera rĩngĩ raini ya 13. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Mũndũ ũcio ĩtĩkiai wega.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithiei atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro. Nao andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũrage na ũndũ wa kũmũhũra na mahiga nyuguto. Amba ũkinyie hau. Tacokera rĩngĩ Pastor Lucy. Kamũra-inĩ ga 13 na ka 14. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũtiretĩkia andũ a Ngai. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro. Nao andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũrage na ũndũ wa kũmũhũra na mahiga nyuguto. Nawe ũcoke warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tamba ũikare thĩ Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Ihoya nĩ rĩacokio. Ugai kĩrĩra nĩ gĩatuĩrio harĩ Jehova. Andũ aya nĩ moimĩrĩra harĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Nake Musa tondũ nĩwe waragio nake nĩ Ngai, Jehova, haleluya, akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ugai haleluya, thũ cia kĩgongona nĩ itwarwo na harĩa haraihu, haleluya, na moko marĩa tũkũmaigĩrĩra nĩ makũmũigĩra ũhoro. Mahiga ma Ngai matithenga igũrũ rĩao, rũhiũ rwa Ngai rũtithenga igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũtigithũkania na arĩa matarĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa matatwĩciragia wega. Ngai arotũtigithũkania na arĩa matatwendagĩra. Ngai arotũtigithũkania na matigatwarwo gĩthaka-inĩ, matwarwo haha ngurumo ĩno ya haha ngomongo, hau he gĩtuamba kĩ hau. Bwana asifiwe sana. Maikare ndoro-inĩ ĩrĩkũ? Maikare kĩanda-inĩ kĩrĩkũ? Ngai arotũtigithũkania tondũ Ngai nĩwe warorire akĩona andũ aya nĩmekũmenyera ndungata ĩno yakwa Musa. Aya nĩmekũmenyera mũndũ ũyũ wakwa njĩtĩte na ngaitĩrĩria maguta. Ngai agĩkĩra Musa hinya akĩmwĩra ũguo matuĩrĩtie kĩrĩra na gĩkoneka, ĩka o ũguo. Ruta mũndũ ũcio thĩinĩ wa andũ akwa na andũ arĩa maiguire, haleluya, mathiĩ matuĩke aira atĩ mũndũ ũcio nĩ atigithũkanio na Isiraeli na atwarwo kũndũ kũraihu nao na atuĩka wa kũũra. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku na itwarwo gĩthaka-inĩ. Ngai arodigithũkania na thũ ciakwa na itwarwo gĩthaka-inĩ. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa matakwendete makwĩrorere mone ũkĩambarario nĩ Ngai no wĩtũgĩrio nĩ Ngai no mekũrĩa gĩthaka-inĩ. Nĩ Ngai woigi? Nĩ Ngai wekire atĩa? Na gũkĩrwo andũ aya maiguire mũndũ ũcio akĩruma Ngai, andũ aya meyoneire mĩario ĩyo ĩkĩario, nĩ moimagarie mũndũ ũcio mathiĩ matigĩrĩre nĩ atwarwo na hau kĩraro-inĩ, na hau nja, na hau gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ ciaku igĩtwarwo gĩthaka-inĩ nĩ Jehova. Ngai nĩ ndoimagaria thũ ciakwa iria iroaga na wĩra waku. Nĩ ndoimagaria thũ ciakwa iria ciorotaga ndungata ici ciaku. Nĩ ndaciumagaria. Nĩ twoimagaria thũ twerwo tũcitware na kũrĩa gĩthaka-inĩ. Nĩ twoimagaria thũ. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ. Daimono ikĩendaga na itekwenda, thũ cia ũhoi wa mĩhianano nĩ twaciumagaria. Thũ cia wĩra wa Ngai nĩ twaciumagaria. Thũ iria ikendaga nĩ tweka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ igana meharĩirie kumagaria thũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Tigai guoya. Haleluya. Era magoro maku magoro makwa.
nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ, nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ, na ndiramũigua, ndiraigua ũndũ. Thũ cia ũtonga waku nĩ ihinda rĩa gũciumagaria, thũ cia ciana ciaku nĩ ihinda rĩa gũciumagaria, thũ cia wĩra waku nĩ ihinda rĩa gũciumagaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Thũ cia ũtonga nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Thũ cia ũtonga nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ twaimagaria thũ, nĩ twaimagaria hoi mĩhianano, nĩ twaimagaria arĩa matarĩ kĩene, nĩ twaimagaria thũ cia wĩra wa Ngai, na twamatwara gĩthaka. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩohaga wĩra wa moko maku nĩ thũ ya mũtũrĩre waku. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ ĩrĩa yohaga wĩra wa moko maku. Nĩ twamiumagaria. Arĩa mohaga ciana ciaku nĩ thũ cia mũtũrĩre, nĩ thũ cia mũtũrĩre. Nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ iria iranyita ciana citũ mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũkĩra kana mũtigũkĩra? Bwana asifiwe. Nĩ Ngai weka atĩa? Nĩ Ngai weka atĩa? Haleluya. Na andũ megũtuĩragia kĩrĩra kũ? Kwĩ Jehova. Megũtuĩragia kĩrĩra kũ? Kwĩ Jehova. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Jehova. Na kĩrĩa Ngai egũkwĩra umagarie wĩke atĩa? Kĩrĩa Ngai egũkwĩra ũrekie wĩke atĩa? Kĩrĩa Ngai egũkwĩra wĩtigithũkanie nakĩo wĩke atĩa? Wĩtigithũkanie nakĩo. Tondũ ũcio mũriganĩtie, nĩ ũraigua we? Nĩ ũraigua we? Karanja. Ta mũrie rĩngĩ, nĩ ũraigua we? Ũraigua we? Kĩrĩa gĩkũgiaga ũkiumaga, kĩrĩa gĩkũgiaga wĩke atĩa? Kĩrĩa gĩkũgiaga wĩke atĩa? Kĩrĩa gĩkũgiaga wĩke atĩa? Kĩrĩa kĩohaga ũtungata wĩke atĩa? Kĩrĩa kĩohaga mĩciĩ itũ twĩke atĩa? Kĩrĩa kĩohaga ũtonga witũ twĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩthiũrũrũkaga biacara yaku ũtukũ, haleluya, na tũmaĩ twa cuba twĩke atĩa? Haleluya. Ahoi othe a mĩhianano, arĩa marĩ bũrũri-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ, arĩa maceraga mĩciĩ itũ ũtukũ, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Aruti a magongona marĩa matagocithagia Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Andũ arĩa marumaga Ngai na makaruma kĩgongona kĩa Ngai na magokĩrĩra ndungata cia Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Ugai na hinya inyuĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona mũndũ ũramũimagaria wega nĩ Pastor Lucy. We ũramũimagaria ũkamarehe haha. Pastor Lucy aramaruta na kĩ? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ na thũ cia gĩthomo gĩa ciana ciaku, thũ ciothe cia ciana citũ na cia gĩthomo cia ciana citũ, nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga wĩra-inĩ haku akaũrora rĩa mbere na rĩa kerĩ, akaigua ũru ngoro, agakũria wakombete kũ mbeca. Ndũgatinde ũkĩmũhe thiri, mwĩre mbeca ciĩ mabengi, no onoha wĩra ũcio ndũngĩoheka, nawe oya ikinya rĩa kumagaria thũ cia wĩra waku, thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ makwĩroragĩra ũguo makerirĩria ũkuĩte, haleluya, na makabanga mathiko
na makare makarekia na kwanja matirutite mbeca cia macaka cia macaka merei marie mbeca cia macakaya rĩai mbeca cia macaka merei na hinya rĩai mbeca cia macakaya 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 ithuĩ tũtigũkua ithuĩ tũtigũkua ona tũrutĩirwo magongona tũkue tũtigwĩka atĩa tũtigwĩka atĩa nĩ ihinda rĩa kumagaria arĩa marenda tũkue nĩ ihinda rĩa kũmoimagaria nĩ ihinda rĩa kũmoigĩrĩria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maroraga gakari gaku ũguo makahoya gakurumanĩte. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ona banja gatikuona ona banja gatigwĩka atĩa ona banja gatigwĩka atĩa ona banja gatigwĩka atĩa. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ makumaga thutha nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩnakĩo no meriragĩria kĩngĩthirĩte. Gũcio tonga waku nĩ ihinda rĩa gũcumagaria nĩ ihinda rĩa kumagaria thĩ cio tonga witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩkĩ we ũtaroimagaria thũ tarĩ we thũ tokorwo thũ na wĩnayo hau. Bwana asifiwe sana. Tamuria tarĩ we thũ tarĩ we thũ ya kĩgongona tarĩ we wĩna ũru na ũtonga wakwa tarĩ we wĩna ũru na biacara yakwa okorwo nĩ werĩ onawe nĩ ndakumagaria onawe nĩ ndakumagaria. Haleluya. Tamuria kokoragwo na thĩna no tungata kokoragwo na thĩna na ũini kokoragwo na thĩna na ũhunjia kokoragwo na thĩna na ũthĩnjĩri na tũthomire rũcinĩ twaigua atĩa nĩ Ngai ũtũmaga andũ nĩ Ngai ũtũmaga andũ nĩ Ngai ũtũmaga andũ no gũtongera kĩheo-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Ndakorwo ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩruta magongona ma Ngai ngũtongera haha ngũgĩra indo haha tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ uge wa Ngai. Onawe wakorwo wĩ ũini-inĩ ũgũtongera ha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumagaria nginya thũ cio tonga wakwa nginya thũ cio tonga wakwa. Haleluya. Na ngwĩrire ũgũtonga andũ moige we wĩ kazini ya Saitani tiga kwĩrwo hoyaga ngoma ũkwĩrwo wĩ kazini ya ndaimo na rĩu ndarekererio tonga ũtonga kĩrĩngithĩ kĩnegene na tumagaria thũ cio tonga nĩ twacumagaria nĩ twaciokerera nĩ twacumagaria nĩ twacumagaria nĩ twaimagaria thĩna nĩ twaimagaria thĩna nĩ twaimagaria ũkamũra wa moimagaria kahora atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kumagaria kĩ na tũteng'erie nĩ ihinda rĩa kumagaria eni. Bwana asifiwe. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Nĩ Ngai waririe na Musa akĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ arutwo tondũ nĩ mwaganu tondũ nĩ kĩrimũ tondũ nĩ mũhoi wa Saitani ũyũ ndendete Ngai ũyũ nĩ arumĩte Ngai. Musa akĩigua na matũ make na agĩthikĩrĩria wega akerwo mũrute haha ũmumagarie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua tekai ũguo andũ a Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ marona kĩgoco ta gĩgũkĩra makaigua ũru nĩ ihinda rĩa kumagaria thũ cia ũtungata wa Ngai
thũ cia tungata wa Ngai nĩ ihinda rĩa kumagaria, nĩ ihinda rĩa kumagaria. Ciumagaria ciothe. Haleluya. Hũra rũhĩ rũge maita merĩ uge nĩ tuoimagaria thũ cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũrumaga Ngai na mũndũ wothe ũhoyaga mĩhianano na andũ arĩa marutaga magongona matagĩrĩire nĩ ihinda rĩa kũmoimagaria. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũkire mũthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite thũ cia ũtũũro wanyu ndaciumagĩrĩria kĩgongona-inĩ, ndacitũrũra, ndacitwara kũndũ kũraihu na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya, haleluya. Nĩtuoimagaria thũ, nĩtuoimagaria thũ, nĩtuoimagaria thũ. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tũrĩ o hamwe. Nĩ ũraigua ta harĩ thĩ tigarĩte? Mothe itigĩtigara na ĩmwe. Tũkinyie hau. Tũgũciumagaria ciothe. Tũgũciumagaria ciothe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Tũthomire kiugo kĩa Ngai. Twerwo atĩ ũhoro wa ũtonga. Pastor Lucy twĩrirwo atĩ ũhoro wa ũtonga. Bwana asifiwe sana. Wona mũndũ atonga tiga ũi. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtonga tũiguire nĩ Ngai. Na kwa njokerwo atĩrĩrĩ, ũgũtonga na njĩra cia mĩthemba yothe. Warora itherero, mũgũnda, warora rũgongo, mũgũnda, warora na kĩanda, tondũ ũgũtonga na njĩra cia mĩthemba yothe. Kati kiugo tũthomire. Ũguo thũ cia ũtonga waku nĩ ndaciumagaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, haleluya, akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro, na andũ othe arĩa mamũiguire akĩaria mamũigĩrĩre moko mũtwe, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩcoke kĩmũũrage na ũndũ wa kũmũhũra na mahiga nyuguto. Haleluya. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai nĩ arĩ ũũru na anabii a mathaara na arĩa marũaga na kiugo kĩa Ngai mehithĩte. Mwathani arogocwo. Thũ iria irũaga na kiugo kĩa Ngai ciĩhithĩte nĩ twaciumagaria, nĩ twaciumagaria, nĩ twaciumagaria. Ũthome maandĩko wega. Ngai nĩ arona ngoro yaku ũrĩa, Ngai nĩ arona meciria maku ũrĩa. He handũ ũtegũkĩra na he handũ ũtegũkinya. Wakorwo wĩ thũ ya wĩra wa Ngai, no wakorwo wĩna kĩo kũgitĩra kiugo kĩa Ngai, kũmenyerera maathani 10 ma Ngai, Ngai nĩ ekũreka ũthereme na ũthege. Mwathani arogocwo. Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio ũrumĩte Ngai mũrutithie atwarwo na kũu na kwanja na kũu gĩthaka-inĩ rĩ, ũmenye Mũisiraeli ndokaira nĩkuo eteithage, ũguo atwarwo siwĩnji-inĩ. No nĩ mahetwo watho thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Wathiĩ bata ũrĩa ũtabatabataga ũgatiga nĩ wathi, ũguo gĩko gĩaku Ngai ndarabatara gũkĩona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo mũndũ watwarirwo siwĩnji-inĩ, Ngai arotwara thũ citũ siwĩnji-inĩ, Ngai arorekereria thũ citũ siwĩnji-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 15 nĩgetha ndĩkie tũingĩre kĩgoco-inĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Konogire? Nĩ ũraigua tonogete? Ngwĩra mũgatiga kũrorera andũ aya mathaa atĩ nĩ ũndũ wa kũinũka. Okorwo wĩna ihenya we uma ũinũ, nĩ tũkona na Sunday no gakinya tene. Bwana asifiwe sana. No gakinya
no gakinya ki ithuĩ tũtirakũiguĩrĩra tha atĩ tondũ ngari nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Ndĩrakũiguĩrĩra tha nĩ kuona ngari ĩrĩa Ngai arakwĩhokera. Bwana asifiwe sana. No ti ĩyo ũrehoka ya matatũ. Mwathani arogocwo. Icio nĩ cia andũ na nĩ cio ũrehoka. Na mwĩhoki mũndũ nĩ mũru. Ngai nĩ agĩkũhe yaku. Nawe ũtige kwĩhoka ngari cia andũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkehoke ngari cia andũ icio cia bara atĩ nĩ igwĩka atĩa. Ona itũrĩte ithirĩte. By the way, ona kwĩ hĩndĩ igomaga na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Gũtirĩ mũndũ maticaga ona magoma. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Njĩra-inĩ ya 15 nawe ũcoke warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruma Ngai wake nĩ agacokererwo nĩ wĩhia ũcio wake. Haha Ngai akiona nĩ wega neane maathani. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watumagĩrĩria thũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watumagĩrĩria thũ cia kĩgongona. Nĩ watumagĩrĩria thũ cia ũtonga witũ. Nĩ watumagĩrĩria thũ cia ũtungata witũ. Nĩ thengio Ngai. Nĩ woimagĩrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ thũ. Nĩ woimagĩrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ thũ cia ũtungata. Iheo iria mahetwo nĩ Ngai ũtwĩrire nĩcio igũtũma matonge mũno na mathereme mũno. Nĩ thengio Ngai nĩ ciĩranĩro ciaku. Ũguo na twatonga twĩ kiugo-inĩ gĩaku tũtigwĩtigĩra. Tũtigwĩtigĩra kũũrwo na kũigĩrĩrwo igenyo, no nĩ twagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thank you Lord. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria thũ. Nĩ thengio nĩ gũtũingatĩra thũ. Nĩ thengio nĩ gũtũtwarĩra thũ gĩthaka-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwehereria thũ. Thũ nĩ andũ arĩa marumaga Ngai. Thũ nĩ andũ arĩa magũthũire. Thũ nĩ andũ arĩa matakwendete. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjehereria thũ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ kũnjehereria thũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ kwehereria wĩra waku thũ. Nĩ thengio nĩ kwehereria biacara cia andũ aku thũ. Na ũgacitwara nja ya kĩraro. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkwehereria thũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Menya thũ cia ũtũũro waku ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Menya thũ cia ũtũũro waku ũrĩa citariĩ na ũrĩa ciikaire. Wĩre Ngai nĩ thengio tu nĩ tondũ wa gũkwehereria thũ. Ũyũ nĩ kũruma arumire Ngai na agĩcambia Ngai ũũru. Isiraeli rĩkĩehererio mũndũ ũyũ. Na makiuga nĩ megũtuĩria kĩrĩra kũrĩ Jehova. Ngai akĩgerera matũ-inĩ ma Musa. Musa agĩathwo ũrĩa egwĩka nĩ Ngai nake agĩathĩka. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti itherũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Thũ cia Roho Mũtheru Ngai ũrotwehereria. Thũ cia ũtungata waku Ngai ũrotwehereria. Thũ cia wĩra waku Ngai ũrotwehereria. Na tondũ watwĩrire nĩ ũiguaga mahoya ma Mũlawii. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. O mũndũ nĩ amenye na etaũkwo amenye nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ũmenye wagaga kũiguo nĩkĩ kana ũiguagwo nĩkĩ. Thank you Lord. Noe kuga koimbura gukunda na inda nie kwambata matuine
ambate na rĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Marakara mangai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Woiye akĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Manangania na nganja na thiea na mũthia, ithigari cia ngoma mĩrute inara, tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua-tha. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Thambia nguo ya ngaramo ikane akue na matawa makania, na taimu ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Marakara mangai nĩmegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Woiye akĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Thambia nguo ya ngaramo ikane akue na matawa makania, na taimu ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Thambia nguo ya ngaramo ikane akue na matawa makania, na taimu ciarĩa ritho gĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani rotũthathage tumbe riri waku. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtugi ũrĩa mũtugĩte wĩra wa Ngai naguo, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe. Amen. Ingĩkinyia hau rĩ, tuthiĩ na mbere na kĩgoco, tũtigũkĩrwo ũrĩa ũngĩ tũgũgĩka nĩ pastor witũ. Karibuni.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuria ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete,